nyondo gutirege ugitawe Yesu Kristo urwabarara muno urotiga muno thini wa ngoro citu twakoe utaguthaitha mutura muoyo torana hamwe na ithwe ngina rire tukoro tukurikiririe mutura muoyo twahoya turikiririe na kiugo giaku turikiririe twi nawe twaguthaitha mutura muoyo nyondo gutirege ugitawe Yesu Kristo twahoya tu favor yaku nimomba kukubalika mbele ya macho yako tumomba tukubalika mbele ya macho yako mutura muoyo twahoya tu tugi waku turana hamwe na ithu nukurowe hamwe na ithwe thini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya anige twashokia ngatho amen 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 thank you Jesus amen amen wow ni hwaini ungi mwega twacemania na Ngai ni areka tucemanie tukagoca Ngai muno na tukambararia Ngai muno tukagwa Ngai gutiri Ngai ugitawa Yesu Kristo ona wewe hau twagucokeria Ngai ngatho muno na tukauga Ngai akurathime muno kwa sababu ya kusikia ombi letu na kukuwa pamoja nasi amen tulimuomba tukue na yewe atupatanishe na wewe jioni ingine na niguo arikia gukitukinyiria mutura muoyo tukamushokeria ngatho muno tukamutia muno ona wewe hau ni rotorera hamaritu ni Ruben Kuria nituka tuthathaie twi hamwe twire Ngai gutirige ugitake tumwambararie tu na tumutie muno. Hii ndio tu madhabahu ambayo tunaweza itoa tu mbele yake ya kumushokeria ngatho na rwimbo kumuthathaia tu na kumwira gutirige ugitake na nie ndioka ndie nyika tukatwina George tuthathaie twi hamwe George yes tukimukaribisha nigetha tuthie na mbere thank you hamarĩtwa makwa njĩtagwo George wa Kĩnanda na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha hwaĩ-inĩ mwega ndĩ mũhonoku na niĩ ndoka ndĩ na thayũ nĩgetha twambararie Ngai witũ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta rĩrĩa tũkũmũthathaia tondũ atũmbire nĩgetha tũkamwambararagia ngwĩraga kũrĩ na andũ aingĩ mũno marerirĩria kwambararia Ngai angĩ me itanda-inĩ angĩ nĩ ruo mena ruo no nĩ wega ũkambararia Ngai ona rĩrĩa wĩ hau ũguo niĩ ndakũ-invite twambararie Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ no nyende tu ũmũthĩ ngwenda tũthathaie Ngai witũ kũmwĩra nĩ thengiũ maũndũ marĩa ũragerera licha ya maũndũ marĩa ũragerera no ĩkorwo kũrĩ maũndũ wanahoya mĩaka mĩingĩ no ĩkorwo kũrĩ maũndũ ũgereire kana wetereire thutha mĩaka mĩingĩ kana kũrĩ maũndũ ũtũrĩte ũhoete niĩ no nyende mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambararia nyĩmbo iria tũgũthathaia Ngai witũ ũtuĩke wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nake Ngai atuĩke gũtucagũrĩra nyĩmbo cia kũmwambaria na kũmwĩra nĩ thank you tondũ gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai ta kũmwĩra nĩ thengiũ rĩrĩa rĩothe wambararia Ngai nĩ ũkoraga rĩrĩa wĩna maruo nĩ ũrĩraga mũno na ũgathaitha Ngai mũno no rĩa we Ngai akũringĩra kĩama nĩ ũriganagĩrwo mũno gũcokia ngatho ũguo no nyende tu licha ya gũkorwo ndũringĩirwo kĩama kana nĩ ũringĩirwo kĩama cokeria Ngai ngatho cagũra nyĩmbo iria ũngĩthathaia Ngai nacio cia kũmwĩra nĩ thengiũ na ona mwĩka ũguo nĩ ndĩramenya ona ithuĩ Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ manene ana ithuĩ tũkĩte haha nĩkĩo twahoya twĩra Ngai tu onekane thĩinĩ witũ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mambararagia Ngai o enyewe no Ngai akaga kuonekana nakĩo kiugo gĩtwĩraga atĩ Ngai ndagayanaga ũgooci wake na mũndũ ũguo nĩ wega wĩ hau wĩguo nĩ kwambararia Ngai ndũgatwĩrorere tu make sure nĩ wathathai wĩ nyũmba harĩa hothe ũrĩ kũrĩa guothe ũrĩ make sure nĩ worship Ngai witũ na maũndũ Ngai nĩ egwĩka maũndũ magegania amen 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 tukagutia muno nikukaribisha sana tuthathaie twi hamwe tuogerie Ngai twi hamwe tukira Ngai gũtirĩ gĩũngĩtake Jesus we worship you God ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega yes we worship you this we worship you God ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ
asante, nasema ni asante. Fanya mwombezi usiku na mchana, nasema ni asante, nasema ni asante. Nifanya mwombezi usiku na mchana, ndoiga baba niwega, ndoiga baba niwe. Mwere ni thank you. Mwere ni thank you. Waini wa muhe ndugira undu mwega ukimushokeria ngatho, ndoiga baba niwega, niguo Ngai waduire mongo thaithi utuko na muthenya. Ngai akuheire ugi wa kumuhoya. Baba niwega, ndoiga baba niwega, ni maita maigana na kuringira ciama. Waduire mongo thaithi utuko na muthenya. Ndoiga baba niwega, ndoiga baba niwega, waduire mongo thaithi utuko na muthenya. Maria mothe ndanahoya, niguo Ngai wakwa niwekaga, nikio ndoiga niwega, mbere yaku Baba. Maria mothe ndanahoya, Ngai wakwa niwekaga, nikio ndoiga niwega, mbere yaku Baba. Kondo mwirereke. Maria mothe ndanahoya, Ngai wakwa niwekaga, nikio ndoiga niwega, mbere yaku Baba. Anakuhonia. Maria mothe ndanahoya, niwekaga, Ngai wakwa, nikio ndoiga niwega, mbere yaku Mwathi. Nĩigana manahonio nĩ Ngai, makĩhonio mũrimũ matamenyire ũrĩa wathirire. Nĩ maũndũ maigana Ngai agwĩkĩire, no kĩriganĩro kũmũcokeria ngatho. Marĩa mothe ndanahoya, Ngai wakwa nĩwekaga, nikio ndoiga niwega, mbere yaku Baba. Maria mothe ndanahoya, niwekaga, Ngai wakwa, nikio ndoiga niwega, mbere yaku Baba. Ndoiga baba niwega, ndoiga baba niwega, waduire mongo thaithi utuko na muthenya. Ndoiga baba niwega, ndoiga baba niwega, waduire mongo thaithi utuko na muthenya. Nĩigana makomaga nja na wĩna kũndũ ĩta gwaku, nĩigana marĩ na aciari na angĩ matirĩ, nĩguo Ngai. Nĩigana maragerera maruo na we gũtirĩ ruo ũragerera, nĩguo nĩma nĩ ũnjiguo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ warĩ ruo-inĩ no kĩriganĩrwo kũrĩa Ngai akũrutire, nĩma. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda wambararie Ngai ũmwĩre nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Taririkana maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra wamũhoyaga wĩ ruo-inĩ, mangĩ wamwĩra kũringĩra kĩama nĩ ũgeka. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili
nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, ni kweli. Nasema asante, ina sababu wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tumwambie tena, nasema asante Mungu wangu, nasema asante wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tunakuambia asante jioni ya leo Baba, milele na milele. Asante Baba. Amina. Nitwakwira ni thengio Mwathani, ni maundu maingi wanatwikira Baba milele. Amina. Nitwakwambararia Baba, twagutia muno, wanatwikira maundu maingi Baba. We worship you Jesus. Nitwagutia na nitwakwambararia Baba, ndakuinamirira muno. We worship you Father, twagutia muno, nitwakwambararia ni thengio Ngai, ni ukenagio ni igongona ria ngatho Mwathani Ngai. Riria twanakorwo ruo-ini Baba, ni twanaiturura mbere-ini yaku Ngai, no riria wanatuhingiria Baba twanariganirwo, ni twakwira ni thengio, ni thengio. Thengio ni muthuri wahonirie Baba, yes. Thengio ni mutumia waiguireire tha, yes. Thengio ni mwanake na muiritu wambararirie Baba, yes. Thengio ni uyu Mwathani waturite ruo-ini na kunyararwo niguo Ngai. Thengio ni aria othe Mwathani wambararirie no gitugiria Ngai, Ngai. Ni twakwira ni thengio, twakwira ni thengio. Thengio Baba, thengio Mwana ni gutuhe bururi Jehova, tuona kundu gwa gukwambarariria, yes. Twita hekalu yaku Ngai, ni kuri andu me mabururi-ini matangiona kanya ga kuingira nyumba yaku. Ni thengio Baba, ni gutuhe privilege yo Baba. We worship you, we say thank you, yes. Tugutia muno, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Riria waturigire ciama Mwathani, kana riria twaguthaithaga twi ruo-ini Ngai, twakwira ni tukaruta testimony no tutiarutire. Angi wambararirie matiarutire igongona ria gucokia ngatho, twakwiraga atiriri Baba, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
katika kitanda cha hospitali. Yes. Kuna wengine hajawahi tembea tangia walipozaliwa. Yes. Lakini wewe uko hapo, Mungu amekupa mwetu muhengatho ciakirie bataire mwire tu niagirire tu. Thank you, nĩtwagotea Ngai. Wĩrĩa angĩ matahotaga na gũikia gĩciko. Thank you, nĩkũhe moko na magũrũ Mwathani. Ona gĩa kũrĩa tu matihotaga kũrĩa. Nĩtwagotea Ngai. Wewe hau tiatĩ nĩ ũrĩa twĩkĩire Ngai kĩũndũ kĩega, tiatĩ nĩ ũrĩa twagĩrĩire mũno. Nĩ tha ciaku Ngai, nĩ tha mwĩre tu nĩ thengio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. thank you Mwathani, Mwĩre tu nĩ thengio tu. thank you Baba, thank you Jehovah. Wewe uko hapo, uko na miguu, uko na mikono, unasikia, unajionea. Thank you, Kuna wale ambao wanatamani thank you Jesus, kusikia hiyo. thank you Jesus. Kuna wale ambao wanatamani jioni ya leo kujisikilia tu vile Mungu ananena na kujionea tu vile Mungu anatenda. Oh Jesus, Sisi tuko hapa jioni ya leo, tumepewa kila kitu ambacho tuko nacho. Tuna sababu ya kumwambia ni asanti. thank you Ngai, nĩtwagotea Baba. Tuna sababu ya kumwambia unainuliwa. Twakwambararia mũno Mwathani. Tuna sababu ya kumwambia uinuliwe ndani ya mioyo yetu. We worship you, thank you. Tuna sababu ya kumwambia uinamiwe. Thank you Mwathani, nĩtwagotea Tuna Ngai. sababu ya kumwambia utukuke ndani ya nafsi zetu. Asante Jehova, asante Yesu, asante kwa afya nzuri. Atĩ nĩarũaga mbara nyingĩ mũno, ona iria ithuĩ enyewe tũtoĩ. Oh, thank you Jesus. Wewe ni vita ngapi Mungu amekupigania ambaye hujui? Ni magonjwa mangapi Mungu ameisimamisha kuingia katika boma yako? Ni magonjwa ngapi amesimamisha kui ambaye imetumwa ingia katika watoto wako? Jesus, worship you Father. Noga kuhumuka kuigirwa tutha. Thank you Jesus. Oh, worship Ni utugi wa magegania atia. Jesus. Tumwire tu nĩ thengio tu. Nikio twĩhaha mũtũra muoyo gũkwĩra nĩ thengio tu. Thank you God. Thank you Mwathani. Ni wangapi tu, wazazi wangapi Jesus, we worship you. matũraga thibitarĩ Jesus, Jesus. nĩ ũndũ wa ciana ciao? No ithuĩ Ngai nĩatũhete ciana iria ci healthy. Tũtirĩ twathiĩ thibitarĩ. Tũbatiĩ kũmwĩra nĩ thengio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũbatiĩ kũmwĩra nĩ thengio tu hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Oya kanya gaka kũmwĩra nĩ thengio tu. Oya kanya gaka kũmwĩra nĩ wagĩrĩire tu. Atia kũgitagĩra ũgĩthiĩ wĩra, ũkahũthĩra ngari, nĩ magai nĩguo. Wĩyũrie nĩ aigana. Wĩyũrie nĩ aigana magega nĩguo Mwathi. Nojoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nojoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Nĩ ũndutĩte ũkũraya
ndimwira ni thengio ati no njoire gikombe tukia uhonokio ndimwira ni thengio tu ona gugugitira mwaka mugima na agakuhe chance igi ya mwaka uyu ungi wa 2023 ndimwira ni thengio. Kuna wale ambao wakuanza umwaka na sisi, lakini sisi Mungu ametupa chance. Ni thank you mutura mwe amukira gago shito amukira tugago shito mutura mwe amukira gago shito tumutura mwe nojoire gikombe kia uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nojoire gikombe kia uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire we nĩ ũrahaga mawĩko ma Ngai We worship you, Father. We worship you, Jesus. Amukira wega woshi wako tuhege ngoro ya gukwiraga ni thengio kaingi muno kiraga ushito thengio Ngai thengio Ngai thank you nojoire ombe kia uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nojoire gikombe kia uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nojoire gikombe kia uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nojoire gikombe kia uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire tũgũbararia Ngai. yes Jesus Thank you. Nĩtũgũtia mũno Mwathani. Kwenda kũmĩrĩria kana tũmĩrĩrie ngoro cikinyĩte mũico. yes Aya mona Ngai ndatangĩhota kũmacenjeria. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda Ngai no hoye tu Ngai akũhe testimony kũhetũkĩra gũthathaiya. yes Ona ũrute testimony na uge nĩ thengiũ nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. nĩguo Ngai To Ngai nĩ ahota na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. yes Kwenda tũmĩrĩrie ngoro icio. Ni jambo lipilo yeye asilo liweza
jambo lipilo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Liseme, litanje, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Wewe ukinyete mwisho, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Wewe ambaye unaonanga Mungu hawezi, hakuna jambo. Wewe ambaye unaonanga Mungu ni kama amesahau na kuwako, lipilo yeye asiloliweza. Wewe uragia kaikai doe, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Litaje, liseme, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Gutiundure magangai, kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mwambie Yesu asikupite. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Uita Yesu, Yesu, naomba unisikie, unapozuru wengine, naomba usinipite. Ni kumaanisha Yesu wakati anaachilia baraka zake, usipomwambia atapia wengine na utaachwa pale. Na nikyo kigo kegege turathiinwa Matthew 7:7, tuhoe tumathe na turingaringe, mumenyithie, mwambie asikupite jioni ya leo.
usinipite. Mwambie jioni ya leo umuthi Ngai no agwikira magegania Ndukahituke kwa mutura muoyo. arabatara ikinya ria witikio ngoro-ini yaku. We wona andu makiruta wira nginya kanitha-ini na ndungiruta. Usinipite Mwokozi. We wonaga andu makiuga uria mekiirwo na we ndurutaga wira ucio. Unapozuru wengine. Usinipite Mwokozi. Kigiragia Ngai acera muturire-ini waku. Mehia ni magiragia. Ngai akurathime ona we honokete na nduri mukure. Ni kuri maundu magiragia. Ngai akurathime ona thiini wa family-ini yaku. Usinipite jioni ya leo. Kuri maundu magiragia. Usikubali kupita uso wangu jioni ya leo. Usikubali kupita nyumba yangu siku ya leo. Usikubali kupitia kwa familia yangu jioni ya leo. Usikubali kupita. Jesus. Jaora meligo yode. Usikubali. Iria melito. Meria mehodo. Ere tomaga. Emone okogosha. Maundu mau magiragia Ngai agocere. Jaora meligo yode. Ona thiini wa family yaku. Jaora meligo yode. Iria melito. Meria mehodo. Ere tomaga. Emone okogosha. Jaora meligo yode. Jesu ndangicera thiini wa kwina mehia. Mwiri meligo yode. Meligo ya mehia. Meria melito. Meria mehodo. Maundu mawikagira nduma-ini. Meria melito. Meria mehodo. Jaora meligo yode. Tamaka Ngai tu arenda tu o witikie maundu mau we wikaga ukehitha ugacoka ugathi kunyitanira na aria angi ona we utahonokete. Maundu mau wikaga na niguo roho waku ni aragukania. Ukiacha Mungu atakubariki. Nikio tuina rwimbo usinipite Mwokozi. Atakupita kwa sababu uko katika dhambi na umefungwa na hayo mambo. Jaora meligo yode. Iria melito. Meria mehodo. Iria tomaga. Nemone okogosha. Jaora
tukumbuke. Jaura Worship you. miligo yothe ere milito Angĩkorwo nĩ ndwari mwĩre, ya mehotho angĩkorwo nĩ mathĩna mahana atĩa mwĩre, ere atomaga simone gũkũgoca. Jaura miligo yothe mwĩre mwĩre, Jaura miligo yothe ere milito ere mehotho anarĩa mohetwo nĩ ikundi-inĩ cia gay na lesbian tomaga ngina ndawa nĩmone gũkũgoca. anarĩa metagĩrĩra arĩa angĩ ũtukũ barabara. Jaura mĩrigo yothe, Jaura Mĩrigo yothe Ngai ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ. We wĩigua gũtiga ũndũ no ũkaigua no ũtige biũ. Ĩrĩa mĩumaga nĩmone gũkũgoca. Jaura wewe hau nĩ mũciari, wĩigua nĩ ũkinyĩte mũico nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ĩra Ngai tu amaũre mĩrigo yothe mĩritũ. Angĩkorwo nĩ ũnyui wa bangi, angĩkorwo nĩ ũnyui wa njohi, mwĩre tu Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemone gũkũgoca. Jaura mĩrigo yothe Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemone gũkũgoca. Jaura mĩrigo yothe. We worship you, Jesus. George, yes. Tuhoyo tuhingire na mahoya. Nĩ ũndũ wa ithathaitho narĩo. Yes. Nĩ ũndũ wa kũmũthaitha. Tũmwĩre tu atũigue. Jesus, na ahingie tu Nĩguo Ngai. ũrĩa tũkũmũthaithaga. Jesus. Yes. Baba mwega nĩ twagũtĩĩa Ngai, we wambararĩtio mũno Ngai. Twagũthaitha Ngai, watwĩra Jehova wanatũringĩra ciama tũkariganĩrwo gũkwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩguo Ngai. Jehova nĩ twanyiha mbere-inĩ yaku hamwe na arĩa othe megũthathiage hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Orotũiguĩra tha Ngai, tũteithie Jehova kũririkana gũkwĩra nĩ thengio Ngai. Thengio nĩ ngoro ici ciothe Mwathani ciĩhitũrũra mbere-inĩ yaku kũhetũkĩra gũthathaia Ngai. Nĩguo Ngai. Ona ithuĩ nĩ twakwambararia nĩ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Twakwĩra nĩ thengio Mwathani tondũ wĩ mwĩhokeku. Tũkwĩra nĩ thengio tu. Tũkũina tũinaga mũno Ngai. Our desire is to honor you, Lord. Our
Wacha watu wakuone Bwana ndani yetu. Nitwakwĩra nĩ thengio nĩ mawĩko maweka Ngai. Thengio nĩ Roho waku Mũtheru. Thengio nĩwe Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩa Mwathani nĩ gũthathaiya gũkũ Jehova. Ĩtĩkĩra Mwathani ngoro nyingĩ Mwathani ĩkwĩrirĩria Baba. Acio othe mohetwo nĩ maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai. Anaya Mwathani me kũndũ maragera maruo. Nĩtwĩ Roho waku Mũtheru nĩ ateithagia andũ Mwathani. Tũtiaciarĩtwo tũrĩ ahonoku Mwathani. Nĩ matua Ngai na kũmatha kiugo gĩaku Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩtwakwambararia. Thank you Jehovah. Intervene to your people my Father. Intervene to your people my God. Roho waku Mũtheru arateithia Jehova andũ aku Baba. Tunakuabudu. We worship you Father. We worship you God. Nĩtwakwĩinamĩrĩra nĩtwakwĩra nĩ thank you Ngai. We worship you. Nĩngĩ meruo-inĩ akĩme korokoro-inĩ Baba. Marakwĩra no rĩkorwo no mone kanya ga gũkwambararia. Angĩ marakwĩra no rĩkorwo no mone kanya ga gũka Mwathani nyũmba yaku. Nĩtwagũtĩa mũno Mwathani. Thengio wĩ wa mwanya wĩ wa kwĩhokeka Mwathani. Ithuĩ tuo watũmbire. Ithuĩ tuo watũigũrĩire tha Mwathani. Thengio nĩ ndungata ici Mwathani kũmathagia na manaro Ngai. Thengio nĩ oya Mwathani ona mairĩma-inĩ ciaku makĩũkũmatha Baba. Kila mtu mtie nguvu Bwana kupitia kuabudu Bwana. Naomba ukawabariki, ukawaponye wenye wanahitaji Baba kupelekwa viwango vingine, ukawapeleka. Thengio Jehova towe wa mwanya ona thĩinĩ wa TV ya Theophilus Mwathani. Reke mũndũ Mwathani amesachi ngoro yake atige kũinama rĩngĩ. Mwanake ũyũ na mũirĩtu ainamĩte ngoro. Ona mũthuri Jehova marigagwo mangĩra ũruo rũrũ Ngai. Jehova wasaidie Bwana. Jehova intervene to your people. Reke magĩe hinya na magĩe mwĩhoko. Reke marute wĩra. Reke angĩ Mwathani Jehova testimony ciao cituĩke cia gwĩkĩra arĩa angĩ hinya. Twanona andũ makĩruta wĩra ũrĩa makũrĩte. Jehova nĩtwakwĩnyiheria. Thank you Baba nĩ gũtũhe bũrũri tuna kũndũ gwa gũthathaĩra Mwathani. Ona twĩta ihoero Baba nĩ kũrĩ andũ me mabũrũri matangĩona kũndũ mangĩhoera. We worship you Father. We bow down before you my Father. Nĩtwakwĩra nĩ thank you. Amũkĩra ngatho citũ. Kila mtu Bwana mfikie. Arĩa othe marathathaia Ngai mekĩre hinya. Our desire God nĩ ndungata ciaku na andũ aku makuone. Nĩtwakwambararia Ngai na twakwĩinamĩrĩra wĩ wa mwanya. Nĩ thank you Jehova. Nĩ thank you Baba. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhe na twacokia ngatho. Amen. Jesus. Tuwashukia Ngai ngatho mũno. Tunasema ni asante. Amen. Kwa ajili ya Mungu wetu. Amen. Amekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza kumadhinashara na dhaishinitha imwe nafote. Tuwashukirie Ngai ngatho mũno. Amen. Nĩ ũndũ waku we mwĩroreri witũ. Tuchukue kama jambo la kawaida wĩkara hau wewe hau Facebook, YouTube, ukahũthĩra bundles ciaku kuitorerera tu na kusikiza venye Mungu anasema, kuhitokera rwĩmbo na kumuthathaia tu. Ndukone tarĩ hadhara. Usichukulie kama ni jambo tu la kawaida. Menya hena Ngai, hena kĩndũ Ngai arathi gwĩka thĩinĩ waku, thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa kiu ũkũmũhoyaga hwainĩ wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩtwanyiha mũno
tukauga Ngai akurathime na Ngai amwambaririe muno. Amen. Tu ni twakinya ihinda ithu kumirie riu no gwiraga ti ihinda si ati ni mwisho wa Mungu kuja kutembea kwako. Asa sisi ni masaa yetu imeisha, but masaa ya Mungu hayaishi. So ithu no gucokia ngatho twathi kuingira thiini thaigire cia ingira uguo cia rugama mukunyitanira na Bishop John Gethire thiini wa mahoya ma hwaini. So ndukehere thiini wa Theophilus TV, usitoke hapo, hena maundu mega na menyaga umenye atiriri Ngai ena undu mwega thiini waku we. Ndukaume hau George. Yes. Kiuge horo nigetha tuthie. Thank you. Twakwambararia Ngai ni thengio ni hinda riu. Yes. Thengio mwirori wa Theophilus TV. Thengio ni hinda riu twageria kwambararia Ngai witu na kumuthathaia. Ndiramenya iko wi hau silent listen kana ora watch hari uri TV ni kana hari hothe uri. Ndamenya no age ni hinda riega ria kwambararia Ngai witu. Uti ndukenagia Ngai ta kumuthathaia. Ona ithu ni kuri maundu Ngai atwikira. No thina mbere na kurorera TV ya Theophilus TV. Ni kurathimo ni kiugo kia Ngai, ni kurathimo na nyimbo cia kwambararia Ngai, ona worship na maundu maingi mega. Kwina TV nyingi ciukite bururi wa Kenya, no werorera Theophilus TV, muturire waku ndukari mean the same again. Uguo ni ne ndakena muno, mugena hwaini mwega, ni tumwendete muno. Ntuguthi na mbere na kugea na hinda ria guthathaia Ngai witu every Monday to Friday. Mathaa macio twanjiriirie turigia na hinda ria kumwambararia na Ngai wa mworo murathima. Tushimanie Monday Ngai enda. Amen. Mathaa maya hwaini tu. So tukasema asante sana. Ithu rucio tugakorwo kuria Saturday rucio tugakorwo tugithi kuhurukia shosho witu tondu ni shosho kuria kanitha wa Theophilus. Yeah. Tugakorwo kuria Gatundu. So ona wewe hau tumekuwelcome tuthi tuhurukie shosho witu. Yes. Bye bye. God bless you. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Birania inya magongona moru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagadia nindamahurunja na ndaita thakame ya Yesu Kristo. Ni mweri 3 mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondu maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ.
na twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa keri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maundu maria mekikaga thiini wa family-ini ici matari ma kugocithia Ngai wa iguru, maroho maya mothe ni ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromurathima. Theophilus TV Murata.